Motungata mabata ta wandĩkithia wa ibandĩ, uheani wa marũa ma gũciarwo, ũndũ ũmwe na motungata ma ũrigiti hakuhĩ na mũingĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ aikari a Tuala, Kajiado ya irathĩro, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie anyiti itemi matiganĩte kũmarehera motungata maya ma mũthenya ũmwe thukuru-inĩ wa sekondari wa Olosikon Sholinke. Wacuka wa Kĩarie arĩ na riboti ĩno makĩria. Thukuru-inĩ wa thekondari wa Olosilcon Sholinke, Kajiado ya irathĩro, nĩkuo aikari a Tuala marekinyĩtie kwamũkĩra motungata matiganĩte ta ma ũheani wa ibandĩ, motungata ma ũrigiti gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Kũringana na aikari a gũkũ, makoretwo magũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ya kũraihĩrĩria gwa kũrĩa mangĩamũkĩra motungata maya. Mũtũrehagĩra maita maingĩ tondũ nĩ ciatũteithia gũthiaga thabarĩ ndaihu, gũthiĩ thabarĩ ndaihu ciatũkuhĩrĩria kũrĩa tũrĩ matũũra-inĩ. Twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa services gũtũkuhĩrĩria, na kũngĩhotekeka tũkarehagĩrwo maingĩ nĩgetha tũgateithĩkaga. Ihinda-inĩ o rĩu, gũkũrĩkanĩte atĩ ũkĩa wagi nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩrahingĩrĩria aikari a gũkũ kwamũkĩra motungata matiganĩte, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari rĩa gũtigĩrĩra motungata maya nĩ makinyĩra mũingĩ. We also brought in registration of SHA. Shida kubwa tumeona hapa, watu wako very vulnerable. Issue ya affordability, because unaona magonjwa ni mengi, but by the end of the day ataweza aje kupata matibabu kama ana affordability. Kwa hivyo mimi himizo langu kubwa, watu wote wamekuja because wameona services zimekuja karibu. Some of them do not have transport ya kwenda Kajiado kutafuta birth certificate ama ngog, but if it is decentralized, devolved, we will solve a lot of problems in the society. Oho anyiti itemi matiganĩte makiuga ũnyitanĩri wa thirikari nĩ wa bata harĩ gũkinyanĩria motungata maya kũrĩ mũingĩ. Venye tumeona leo, tumekuja to a conclusion that serikali ikiungana na sisi itakuwa vizuri sana. For example, kwa kutusaidia hapo kwa pande ya kuwezesha SHA, yani hata kama kuna madawa zile ambazo tunaweza kuwa tunapeana katika medical camp kama hii, tunauza na bei ambazo zimeshuka kidogo, lakini hata sisi tunaweza tamani kupeana bure tu, lakini serikali ikiingilia kati inaweza tusaidia hapo, manake wananchi wako na shida za macho sana. Uongozi wa hapa, viongozi wa local hapa kuanzia MCA na kupanda, wawe na nafasi ya kusaidia wananchi na kujaribu kufacilitate wale watu ambao wanataka kuja kusaidia ama kusaidia wananchi waweze kupata huduma ambayo wameletewa mashinani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tuala, Kajiado ya irathĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ũmũthĩ matũũra-inĩ